Nigwenda kumwira ndo mwe hindi ria riothe muci waingira roho wa unafi roho wa ugo roho wa raguri roho wa munafi wakwa roho wa muhujia wakwa roho wa mudu ati uhoyagira roho wa ati ndaheirwo magutaga ndaheirwo maidoka ndaigira muci aga ndaheirwo kina undu ucio riria waingira thini wa muci muci ucio ni guthirothe no thira kuma rugongo nginya kienda Tondu wona wathi kuria hoiria cirigetha makapte meciria maku mabaga gukwira maundu maria magukuguoyohia na maundu maria maramenya ni obvious thiini wa muturire waku wahota kwirwo ni mwari wa nyuka urakurehera thina ni brother yaku ukorogete angahi ni mutumia wa brother yaku uthia gwika atia anga ni muhunjia wanyu anga ni neighbor you know ni thoguo munini ni thoguo mukuru wambaga kumenitha ni andu aria makurigicairie Deli ya roho wa muona fii wa igira line wa mushi. Ate deli ruo, daho wa iruo, daho te iruo igogona, daha kiruo maguta, aga daha iruo maema akira alimu aga ageku ate. Maudubasi yomo the matire na vata. Na gotiri odoge tuma gai ya wikira, ori ya ale da wo wikira. Dori ke doge he gai na yela wikira kira da wikira, ori ya da wo wikira. Dori igogono na limu ugeru tanigela ate o activate gai ya rute wira line wa motorewa. Gotiri ke dota keu. Gai ya wikira kira maudumari ya modi ya wikira kira toni ya kwedete. Toni ya gwiciragia tondu wi wake tondu ni responsibility yake gukuhangira tiga kuhingicwo ni mundu ati ni nie ndatumire uteithike uu ni nie ndatumire wone uu ni nie ndatumire uthie guku gutire mundu ngihota gwikira undu kana guguteithiriria ngai gugwikira ngai ndateithagio wira ni kugu andu ni matige gukorwo maigirirwo mirigu itari na kurieri maundu mangi makwigia makwinyarira makwinina makwi fora igu foro gina besha sia kuna maundu maria mothe winamo there is nothing gai afataraga nigetha gwikira wenda gugwikira ona gutiru ndu fataraga gwika agwikagira oro uguo and you, if you go to the bible you will see ona mudira watoraga haria bethi sai gutiru ndu jesu ekire jesu nigetha jesu amuhonie he just got him one morning kana one day na kimona kimwika maundu mothe maria gutiri undu ona umwe na ndi undu uyu mukamenya ati aturu mut andu matiguikana matinyitaga kigu turu unyarire gwo wikaga maundu maria mothe wikaga nga wikaga we gwitua nyakiega kwirutithia bianga ku kwihothithia nga kuoga mau mothe ni kwigia wigiaga na ngaida gwikagira uri agwikagira tondu uri urekira urekire Gaida gwikagira uri arenda gugwikira tondu ni urahandire mbegu no we ngai agwikagira ugu tondu ni responsibility yaku ta ngai waku ta thoguo gukuhangira na gugika wega you don't need to do anything you don't need to do any sacrifice nothing ngai agwikagira tondu ni akwendete the earlier you know this the better for you koguo witigire muno maundu macio makuga ati muhunjia wakwa uangane muhunjia wakwa uangane munafii wakwa uangane we unjiraga uangane we waigire ona ngika uangane we waigire ona ngigigia uangane we gutiri there is nothing that God needs to do what you want to do in your life